ya turekira gaturumo no mbere ndaya reke twambe tumurike matemo ma maria tukuhaririirie. Kamite ya ũtungata wa mũingĩ gũcerehũra mahinya ma minista wa gĩthomo makũramata aruti a wĩra thutha wa kuonekana kĩrekereria mĩario ya kwagĩra gĩtĩo ũmwe wa abitha wa gĩthomo. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũhithũria atĩ ũngania wa thaĩri milioni 1 cia kwambĩrĩria thabarĩ ya kura ya mawoni ũkarugũrio kiumia gĩũkĩte. Ona to gũtiga wĩra tuithia tukoria nginya county commissioner amarumirire. Ene kandarathi arĩa maraka barabara citakinyanĩirie ikĩro kũheo mũkana mũhiũ nĩ thirikari makĩrwo nĩ magũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na mũndũ ũmwe kũragwo thutha wa tharĩkĩra ĩrĩa irahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Ndũndũri gũkũ angĩ arĩ nĩ hamwe na mwana wa mĩaka 4 magĩtigwo na nguraro. Nĩ mwĩhoko wakwa wĩ mũhoro harĩa hothe ũkĩrĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa rwĩga rwĩmbemba-inĩ rwa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna. Tukiambĩrĩria na riboti itũ ya mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ nĩ ĩcerehũrire mahinya ma minista wa gĩthomo George Magoha ma kũramata na kũnyabara aruti a wĩra arĩa marĩ rungu rwa ministry ya gĩthomo na ruata ũrĩa kwahotekeka, na handũ-inĩ hake mĩhang'o ĩyo yagathĩkĩrwo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ no Belio Kipsang. O nĩ thutha wa Magoha kũrekereria irumi na kwagĩra kĩene abitha mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Gĩtonga Mbaka mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya motungata ma mũingĩ Stephen Kirogo kwambĩrĩria ũmũthĩ minista wa gĩthomo George Magoha ndarĩ na mahinya ma kũramata na kũnyabara aruti a wĩra arĩa marĩ rungu rwa ministry ya gĩthomo bũrũri-inĩ. Kirogo augĩte itacũkia rĩrĩ rĩũkĩte kũrũmĩrĩra mahinya marĩa marĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya gũtigĩrĩra nĩ yagitĩra aruti a wĩra kumana na tharĩkĩra cia kwagĩra kĩene aruti a wĩra a mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Matukũ ya maingĩ meyumĩririe rĩrĩa Magoha athanire arutani kũngania gĩko marĩ hamwe na arutwo a thukuru ũcio, ũndũ ũyũ ũkĩonekana kuongerera marakara kũrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo na kwagĩra arutani kĩene. You are talking about the report. I'm talking about what is here on the ground. You have noted. You have to know. Can you get away from this meeting now? Kũhana ũguo hau kabere Magoha nĩ athĩtwo acũnge mũhera nĩ ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET kumana na mĩario ĩrĩa yarekereirie ya irumi kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Gĩtonga Mbaka mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku icera-inĩ rĩake thukuru-inĩ wa Langas hĩndĩ ya gũthũrima meharĩria ma thukuru ũyũ gũcokereria mathomo mao. Aibu sana kuuliza walimu wakote takataka na wanafunzi kwa jumla. Waziri wa elimu Profesa Magoha aombe msamaha watu wote na walimu na wasimamizi wote wa masomo ama elimu katika kaunti ya Uasin Gishu ili kwamba tuendelee na kazi ya kawaida. You will agree with me and Kenya will agree with me in totality that his actions is not a good example as a mentor in the education sector, and only a public apology would remedy the damage that is done to the sector. Ndeto ĩno yeyumĩririe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku gũkũ amwe a Kenya arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũya makĩenda Magoha atacũkie ikinya rĩa kwĩnyihia na gũcũnga mũhera kana futwo wĩra. You are talking about the report. I'm talking about what is here on the ground. You have noted. You have to know.
Tugithina mbere mihango ya ugania wa thairi itanyiheire milioni imwe cia riboti ya BBI ikarugurio kiumia giukite niguo kuhanyukia mihango ya gukinyanirio kwa riboti ino. Mutongoria wa ODM Raila Odinga no orekereirie ndumiriri ino guku akihinyiriria gutiri mogaruruku na mamwe megutafanirio riboti ino ona thengia wa ikundi tiganite cia tongoria guthii na mbere na kwendekithia maheo mweke gutafaniria riboti ino mogaruruku. Maya ni oriri munini wa mutongoria wa bururi William Ruto augite riboti ino iri na mianya mingi muno na iri irabatara kuihuriririo toria Mwaura wa Gunya aratariria. Riboti ya kamiti ya uiguano ya BBI ni thiete na mbere kuguciriria ndereti hio gatagati ka atongoria matiganite. Rita riri mutongoria wa ODM Raila Odinga aking'ethanira na munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kumana na riendekithia ria kana riboti ino ni ibatie gutafanirio mogaruruku kana ibatie kuhitukio uri hana. Mĩario ĩno ya Odinga hĩndĩ ĩrĩa gũcemanĩtie na atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ arĩa wĩgucĩrĩirie marakara ma Ruto ũrĩa uma mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. Thutha wa Odinga gũteanĩria mendekithia ma atongoria makanitha ma gũtabanĩria riboti ĩno mũgarũrũku akiuga marĩ na mĩaka ĩrĩ kũheana mendekithia mao. Rĩrĩ Ruto ahinyĩrĩirie riboti ĩno ĩrĩ na mĩanya mĩingĩ mũno na ĩrabatara nĩ gũthingwo. People have had opportunity to talk about all those issues. 2 years now, the clergy themselves had an opportunity to express their views about those issues. So, this is a democratic society. They are entitled to their views. Those are their views, but we go by the views of the majority of our people. How did we end up with a document that has so many gaps after a whole 2 years, that so many people have issues with it? The church has issues with it, Parliament has issues with it. Ndereti ĩgiĩ kana BBI nĩ ĩbatie gũtabanĩrio mogarũrũku kana ĩbatie kũhĩtũkio ũrĩa ihana rĩo ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ka erĩ aya. Gũkũ Odinga akĩhinyĩrĩria gũtirĩ ũndũ mũgeni ũgũkorwo ũkĩongererwo thĩinĩ wa riboti ĩno. Ũndũ ũrĩa Ruto augĩte nĩ mũbango ũrĩho wa kũgayũkania Akenya kũhĩtũkĩra kura ya mawoni mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. What we had said was that we are not going to bring in substantive new issues. These are basically editorial issues which are being captured. Kwa hivyo sawa wale manabii waongo ambao kwamba wanasema ya kuwa BBI hakuna mambo ya poti, hakuna mambo ya uchumi ya watu wetu, mambo ya ardhi, watafute jengine. The only way out left is for us to sit down in a consensus manner so that we can harmonize these issues and take the country forward. Na hii mambo ya BBI hatuna shida, lakini tunataka irekebishwe. Tukifungua page 1, the first paragraph, kahawa, majani chai na maziwa. Maya nĩ rĩrĩ mĩhang'o ya gũkinyanĩria riboti ĩno ĩthiĩte na mbere gũtabanio kũrĩa ũngania wa thairi milioni 1 cia kũmĩkindĩra ũtanyĩtwo kwambĩrĩria gũtabanio kiumia gĩũkĩte. Nĩguo ineanwo kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC kũithũrima rĩ kĩoneki-inĩ gĩa gũtigĩrĩra kura ya mawoni nĩ yatabanio gũkinyĩria mweri wena mwaka ũkĩte. Hakuna haja ya kuwagawanya wa Kenya ati wa kuunga na wa kupinga. Tunaweza kusikilizana na kuelewana na tunaweza kutembea pamoja. We will be doing the launch of the signature collection sometimes next week. We want that exercise to be done as quickly as possible so that the matter can then be handed over to the Electoral Commission. We have no money to waste on a contested referendum. Tuko na masida mingi katika nchi ya Kenya, tuko na maneno ya corona. Watu wakae chini vile mabishop walisema jana. Na tukikaa chini tuheshimu maoni ya kila mtu. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya. Tũgĩtigana na icio tũingĩre riboti-inĩ ya kĩeha nĩ atĩ gũkirĩte kĩeha thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Ramana kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa ũmwe wao kũragwo nĩ gĩkundi kĩa andũ mareĩta nyumba kumi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Hĩndĩ ya tharĩkĩro ĩyo mũndũrũme ũngĩ ũmwe na mwana wa mĩaka 4 maratigirwo na nguraro njũru rĩu magĩthiĩ na mbere na kũhonia nguraro thĩinĩ wa thibitarĩ wa GM Kariuki. Kimani wa Ngũnjiri na ndeto ĩno.
Mathai-inĩ ma thaa 10 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo bamĩrĩ ya Mathenge Kĩmanye tharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa andũ mareĩta nyumba 10 na mũrũ wa nyina ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Peter Maina nĩwe ũragirwo akĩgeria gũthiĩ gwĩtĩka mbu kwa Mathenge, na mbere ya ũragĩtwo ambire gũkurumithio na gũcoka kũnengererio haro ya gĩthigithanio na hiũ nduhu hamwe na matharaita mangĩ. Na agĩtarĩrio ũrĩa maũndũ mahanĩkire hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno, Mathenge augĩte atĩ mĩito ĩno yambĩrĩirie gũtheria thingo cia nyũmba ĩrĩa magũkomete thutha wao kũrega kũhingũra mũrango mbere ya mũtumia wake agwagwĩte na gwĩtĩkĩra kũmahingũrĩra, na kũrĩa maratũngirio haro nditũ mbere ya mĩito ĩyo gũcoka kũrĩra nduma-inĩ. Nikifungua ndo waligonga banangu, mmoja ndo aligonga banangu kichwa, alafu wakatoka tu wakaenda. Alafu kuna brother ya banangu mmoja ameuawa, amekatakatwa na panga. Juu ikuwa ni mwizi ama amefanya uhalifu, mtu astahili kuchukua sheria mkononi. Anastahili mtu ashikwe, mahakama imwachilie ama imfunge ama serikali. Lakini kuwa mtu na kuumiza wengine haistahili. Iko mtoto mdogo sana wa mwaka mmoja, hata yeye aliumia bure. Matina mwira undu no kumutemama mutemire mutu ucio na macoka mathi gukungi matemanga mũrũ wa nyina akorwe hari mahututi. Uyu uria hurire mũrũ wa nyina okia mateithie mamutaimire bara mamuragira bara na akua. No ona kĩeha kĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩrĩ nakĩo nĩ gũkorwo atĩ ceceni ya borithi ĩrĩ o makinya 500 kuma harĩa tharĩkĩra ĩno ĩkũhanĩkaga, na igeria rĩao kũhũra thimũ magĩetha kũhonokio rĩtinagĩa na umithio ona ũmwe. Thĩinĩ wa thirikari tũkwenda thirikari ĩtũteithia tũrĩrĩ ciana ici tondũ itirĩ aciari irĩ, niĩ huona mama erĩ niĩ nĩ nimetaga rĩu niĩ nĩ ndĩna ruo tondũ nĩ nimahũrĩire ciana ici itirĩ nyina na itirĩ ithe, icokete ciana cirĩnyitaga igatemangwo ta nyamũrĩ. Nĩ matemangire ũcio mamũraga macoka matemanga mwanake ũcio ũngĩ ũcio ũngĩ ũkomete thibitarĩ na macoka manyita matema kana kanini ka mĩaka ĩna magatema ũthiũ. Ona kũhana oro ũguo ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũnini wa county commissioner mwena wa Mirangine Joseph Ngeni augĩte atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrakuruhanio na batuni ya andũ makoretwo makĩagagia mũingĩ mwena ũyũ, ona gũtuĩka augĩte atĩ ĩno nĩ ndeto ĩrathuthurio na ningĩ akoria mũingĩ kwaga kuoya watho moko-inĩ mao. Uchunguzi imeanzishwa kujulikana hasa kama ukweli walikuwa wamehusika kwa mambo ya wizi, lakini tumekuwa tukipata report, sitaki kusema ambaye inahusika na hawa, ya kwamba kuna vijana wanahusika kwa uhalifu, na labda kama walipatikana kwa hiyo makosa wangewawa. Hiyo ndio naweza sema. Mwĩrĩ wa Maina nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa JM Kariuki rĩrĩ naguo thuthuria mũhiũ wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũnjiri. Ĩyo nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria, Ngai arokĩmahe ũmĩrĩru ihinda-inĩ rĩu iritũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Nawe mwĩroreri wa Kameme TV no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra mawoni maku kũhĩtũkĩra rwenda rwa Facebook, Twitter nĩ @Kameme TV Kenya. Thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nĩ 21822 nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra na gũthoma mamwe ma mawoni maku tũtanatiriha mũtambũrũko wa mohoro, na Instagram nĩ @Gathoni wa Ng'ang'a. Ndũgabacie mĩtambo, nĩ tũgũcokereria. Shinda 6,000. Shinda 90,000. 51,000. 54K. Nikashinda 60K. Nikula 75,000. Washindi wetu mabadiliko yapatikana nyumbani mwao kwa hisani ya Tatua. Nitajaribu vile nitaanza kujenga. Pesa kununua ng'ombe,
bado sikuwa na nyumba. Sasa nikanunua mbao nijenga. I know my children will join Form 1 without any problem. Nataka kuwekea bibi yangu biashara. Panga kuongeza ukulima wangu. Ni rahisi. Just like 1, 2, 3. So, watu wacheze. You never know. Mtu acheze na acheze na mpango. Tatu tatu inakupea maneno straight. Wataipenda, ataipenda, and them, pia yeye na hao pia, kila mtu ataipenda. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Kwa kuweka kila kitu kwa namba moja, tumerahisisha mambo ili uweze kuendelea kufanya vitu unavyopenda ukitumia M-Pesa. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati ma gikiro kia iguru, mabati ma gutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara. Estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Since March this year, you have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. Mimi na jamii yangu kwa kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata tanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Thengio muno makiria tugacokereria thiini wa ikereka ria keri ria mutamburuko wa mohoro na ngirora ndumiriri cianyu iria mwatwandikira kwitukira Facebook kurumirira riboti yo ya kieha kuma itura-ini ria Ramana county-ini ya Nyandarua. Mundu uretwa Joyce mamake Kevo serikali ijaribu kwa huo uchunguzi. Geshuru wa kahua raini uthuthuria ni wambikwo niguo family yo ya ndunduri one kihoto kiao. Mukorogo ka Mwangisan woimaniruo Gathoni kai thirikari eno ifati guteithia u angikorwo mundu aroragwo ta nyamu no korwo ni handu hena mbia maticeragirwo no nio mabangaga nio makoragwo magikinya a mbere. Thengio muno makiria ni mawoni maku na John Chege kuma engineer andu acio ni mehia muno manyitwo monio mawatho. Thengio ni gukorwo ugituikiria mawoni maku na kwaraniria na ithuĩ thie na mbere ni gukorwo ngithoma ndumiriri ciaku thiini wa mutamburuko wa mohoro ona ningi tugithie gutiriha mutamburuko uyu. Tugitigana na icio tuthi na mbere na riboti cito ni ati thirikari ni irutite mukana muhiu kuri ene kandarathi aria maraka barabara citakinyaniirie ikiro
na thutha wa kahinda kanini cikambuka. Minister wa ukui na waki James Macharia ni woheanite mukana uyu hindi iria akunyabaraga barabara ya Mau na kuria oritie county commissioner gutigirira mari maitho uria ene kandarathi mararuta wira mwena ucio. Ene kandarathi miako-ini ya mabarabara guku bururi-ini riu mahota gwikora hatikaini ya gukanjerwo marua ma wira angikorwo matigukinyaniria ikero cia waki uria ubatie. Minister wa ukui na miako James Macharia niwe urutire riathani riri akiuga gutire barabara ibatie gwakwo na gucoka kwambuka thutha wa ihinda rinini. Undu ucio ni tugakua no ritu muno. Nĩ mũĩ kwĩrĩ twarĩ kũrĩa mena mathioya bara ĩyo ya kũrĩa Gĩtugĩ iremereire na tukiuga mũndũ wa kabara itagĩrĩire waremwo nĩ kũhingia ũrĩa wĩranĩire gũtirĩ wĩra ũngĩ wa thirikari ũngĩheo nĩyo twĩtaga blacklisting na nĩguo tondũ kwĩna makambuni maingĩ mũno mangĩenda kũruta wĩra ũyũ angĩ marathiĩ nginyagia kamũira marĩhĩtwo nĩ thirikari magathiĩ kũrĩa bengi makomba mbeca makabarabara angĩ nao arĩa oru maheo mbeca taino advance payment handũ mamĩkĩre gũkũ project ĩno ũkaigua nĩ marathiĩ magũra mũgũnda na kũu kana marathiĩ kũrĩa mathirĩ mao na kũu acio ona to gũtiga wĩra twĩthia tukoria nginya county commissioner amarumĩrĩre. Macharia uria ũkwaragia itũra-inĩ rĩa Kĩamara mwena wa Kangema hindi ya kunyavara mwako wa barabara ino ya Mau no augĩte atĩ no mũhaka ene kandarathi makaheaga mawĩra kuri aikaria matura maria maraka barabara na kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩriũkia ũkui wa reri guothe bũrũri-inĩ. Macharia agĩtarĩria ũrĩa ũkinyanĩria ũyũ ũtambũrũkĩte bũrũri-inĩ. First tureka ĩrĩa ĩtagwo commuter rail kuma hau twambĩrĩria gwaka rĩu ya gũthiĩ Nanyuki nĩ mũĩ already mĩũgithi nĩ yathi nginya kũrĩa Nanyuki koguo nĩ ĩthirĩte twetereire mũtongoria wa bũrũri atũranĩre agathiĩ kũmĩhingũra na to ĩyo tu nĩ mũĩ tũraka nginya kũrĩa kuma Naivasha gũthiĩ nginya kũrĩa Maraba na kuma Naivasha gũthiĩ Naikuru gũthiĩ Gĩthumo koguo to mwena witũ wa Mount Kenya nĩ bũrũri mũgima tũraka bara ici reri ici tondũ nĩcio igũtũma wonjoria wa bũrũri mũgima uthii na mbere. No atarĩirie mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa gũthamia arĩa makĩte raini-inĩ ya reri. No ngwĩciria makaga tũmeciragia gũtirĩ reri ĩngĩ ĩgakwo magĩciria rĩu corridor ĩyo ndĩkahũthĩka hĩndĩ ĩngĩ no tũrenda kũmera atĩ ithuĩ thirikari ithikagĩrĩria arĩa makĩte nĩ twĩthiaga tukaria nao ũrĩa megũtuĩka mekweherio corridor-inĩ ĩyo tondũ nĩ ũgwati mũno wakĩte harĩa reri ĩragera nĩ ũgwati koguo nĩ twĩmathengagia no arĩa marĩakaga rĩu thutha ũyũ acio tũkũmaruta na hinya tondũ acio nĩ andũ mareka wĩkinaĩ. Barabara ĩno ya Mau ĩhutĩtie kaunti 5 na ĩgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene harĩ mũingĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ harĩ kũririkanaga njamba iria ciarũĩrĩire mbara ya Mau ũndũ ũrĩa ũhingũrĩte matũra maingĩ kĩwonjoria. Mũthia mwako wa barabara ĩno ya Mau gũkorwo ũkĩambĩrĩria itũra-inĩ rĩrĩa Kĩamara ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩguna aikari a Kangema na matũra mangĩ na njĩra nene. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio muno makiria kanya kohoro Wambui Mwangi nĩ riboti yo tũgĩtigana na icio maabitha borithi mwena wa Kandara marĩ na ihinda rĩa kiumia kĩmwe makorwo maikĩtie ngono arĩa marekũĩrwo kũgera ngero ya gũcina na maĩ mahiũ kũrĩ Esther Wairimũ kwaga ũguo nĩ egũbanga mũrũrũngano mwena ũcio. Mũmbunge wa Kandara Alice Wahome nĩ woheanĩte rĩathani rĩrĩ thutha wa gũcerera Wairimũ mũciĩ gwake kũrĩa arathiĩ na mbere na kũhonia nguraro ciake. Kũrũmĩrĩra gĩko kĩa ũnyamũ kĩrĩa kĩrĩgĩte kũhanĩkĩra Esther Wairimũ kuma mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa acinirwo na maĩ mahiũ, rĩu maabitha a borithi nĩ mamũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩrĩa gĩũkĩte ihinda inini tu thutha wa Wairimũ kũnyitwo mĩgwate na gwĩkĩrwo mahiga ma toci ciĩga-inĩ ciake cia thiri.
na icera-inĩ rĩake kũng'etia Wairimu ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kuonia nguraro mũciĩ gwake. Mũmbunge wa Kadararis Wahome nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha a borithi gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrerĩkana nĩ mũndũ marigainie na Wairimu. OCPD wa Kadara ndĩramũhe thikũ mũgwa na nĩ njũĩ nĩ mwerũ no gũtirĩ mũndũ mwerũ wĩra-inĩ tondũ mũborithi no mũborithi ndĩramũhe thikũ mũgwanja atũnengere kĩhonia arehe andũ arĩa mareka ciĩko iria irekwo gũkũ mũciĩ ũyũ nĩgetha itũra rĩrĩ rĩhorere na rĩmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na hau tũtikwarĩrĩria na makorwo thikũ mũgwanja na tondũ haha niĩ ndauga na ndiĩyugithagia ndauga nĩ thikũ mũgwanja marehe andũ arĩa mareka gĩko gĩkĩ okorwo ti ũguo moke itũra rĩrĩ meke mũcemanio wa baratha matwĩre nĩkĩ kĩagĩte. Wairimu nĩ akoretwo ahũra riboti thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Kabati o atũngwo na ngero ĩno na akĩnengera maabitha a borithi ndũmĩrĩri nguhĩ cia kũmũrutĩra mũkana wa kũmũraga ona gũtuĩka kuonekanĩte ta borithi maregucia gũtacũkia ikinya o rĩothe. Aris rĩu akiuga atĩ wona kĩhoto kĩa Wairimu kĩaga gũthingatwo mũrũrũngano nĩ ũgũtabanio mwena ũcio. Ngũka gũkũ na nĩ ngũmobilize andũ twaranĩrie tũkĩre tũringe haha tũthiĩ tũkarute borithi ya Kabati wa Vici twĩkĩre borithi iria ikũhota wĩra hau nĩ mwaiguithania na niĩ nĩ twaiguithania nĩ tũgũthiĩ kũu makorwo matarehete andũ mareka gĩko hamwe na ũguo Wairimu akoretwo akĩonekana kwagagio rĩrĩa athiĩ gwetha ũrigiti ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria nyingĩ cia kana harĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere hitho-inĩ ũkĩmenyeka nĩ maabitha a borithi. The people that we have entrusted to do the jobs for the mwananchi are not working as they should be. We devolved health services and therefore I would have expected that our county headquarters hospital here, our county hospital in Murang'a, has sufficient ability to receive patients who have been either gone through an accident or who have been injured in whichever manner. Even if there is need of a police abstract or police report, that they first do the needful, because an abstract can always be filled in when you are okay. Ngĩribotera Kameme TV rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Thengio Mũthoni wa Kĩere nĩ riboti ĩyo tũikĩrie oro rĩngĩ nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho ndũgetĩkĩre gũtegetura mũtambo. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Bypass na ihutĩtie rami. Ploti ici nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 na cio ingĩ ũrĩhe kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Nĩ tũraheana discount kũrĩ arĩa maragũra cash o hamwe na chamas. Nĩ tũtwaraga andũ kuona ploti ici mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru taũni Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana ũtũhũrĩre thimũ kugerera 0700670220 warie na Shiko kana 0700667922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Oh yes, karibu gũkũ thoko ya Haulo kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ peke yake 20 bob peke yake na warĩkia kũingĩra thoko ĩno no wĩgũrĩre kĩrĩa ũkũgũra tondũ twĩna indo nyingĩ na thogora wa thĩ na wa mwanya na mũthenya wa ũmũthĩ twina successful bidder uria urainukana ti nduthi ya TVS hapana Probox fuda ya wera brand new kare gani na katumumenye mundu ne Joshua Ng'ang'a kuma Murang'a County Kadara Mungaria ande murehe na ni hamaritwa makwa ni Penina Waithira na ni tukurehetwo ni muiretu witu Esther wa Maitha na mbere kuya thina ya mwanya wa huthurire nigetha wigwatire 6408 gari ĩno rĩ ũmĩbangĩire atĩa? Gari ĩno twĩta family tũmĩbangĩire biacara irute biacara idigiri ya wĩra na mbeca icio nicio ici 1 2 3 4 5 6 408 haya mbeca nĩ njega rĩu ndĩrenda ũhũre kĩara haha rĩthiti rĩu rĩthiti wĩ nayo nĩ weyo
nacio cia visia Probox brand new. Hello. Probox ne ya gwatira ene riu ne mainuka nayo. Neno Probox no ikwere yaku na tule na Suzuki Alto nikiwetereire. How low can you go? Ogethie the kinya. Bid now. Oh yes! Bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thi pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777-892 account number wekire bid yaku ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Gũkũ nĩ kwa mũciĩ wa Kĩgoco. Kĩroto wĩna kĩo nĩ ta mũtumia na nda. Nakĩo Kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Kĩroto gĩthina gĩatũmire Jesũ ageno nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra Kĩgoco Live Band ĩtongoretio nĩ Martin wa Jane. Bũrũri kũrũgama o muthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria oro ringi njitikiria ngunyite ogeni oro ringi ni mutamburuko wa mohoro guku wa Kameme TV. Andu ange 25 ni makwite kumana na murimu wa COVID-19 ihinda-ini ria mathaa 20 na mathaa mathiru na gukinyaniria riu ithabu ria makwite rikarugamira andu 1228 kuringana na ndumiriri iri rekereirio ni Ministry ya Ugima wa Muingi. Andu ange 1470 ni marwarite ihinda-ini otariu na gukinyeria ithabu ria arwaru othe guku bururi-ini 68,193 gukinyaniria riu andu 58 mari ICU makiamukira urigitani. Tugitigana na icio cia king'uki gia COVID-19 tuthi kaunti-ini ya Naikuru kuria kihingisha ni kigumeire gucoka kwa ngari cia matatu gatagati ga tauni thutha wa mawatho meri ma igoti gukorwo makinyagio nenda-ini cia ukinyaniria, undu uria utumite sako ciothe cia matatu gucokia ngari igiri hari o sako gatagati ga tauni. Ona kuhana uguo thirikari ya kaunti ya Naikuru ni reganite na riathani ria igoti ikiuga ati gutire ngari cigwitikirio kuingira thiini wa tauni iyo. Wang'ombe wa Maina niwe wina ripoti no makiria. Ngucanio ya kana ngari cia ukui wa muingi thiini wa kaunti ya Naikuru ni ibatie gucoka tauni gatagati ithiite na mbere na kuihanda gatagati ka ene matatu na thirikari ya kaunti ino. Ndugamano ino ihiriirie makiria thutha wa riathani ria igoti rira rigutambagio nenda-ini cia ukinyaniria kuonania ati ni mahetwo rutha ni igoti gucoka gatagati ga tauni. Nayo thirikari ya kaunti ya Naikuru yugite oda iria mari nayo hatiri handu yugite matatu cicoke gatagati ga tauni. Na mathaa manyinyi thutha wa matatu gucoka tauni kuma na muhatikano munene, giki hihi ari kionereria gia kiria giatumire gavana Kinyanjui agirie ngari ici gucoka tauni. Ene ngari cia matatu ona kuhana uguo maugite ni matoranitie makiuga riu ni mekuhota kuruta wira hatari gitango. No ndumiriri iri erekereirio ni thirikari ya Naikuru igie ndeto ino yugite ati ona oda iria ene ngari marahuthira ndiaumanire na magoti ma Naikuru na uguo ni ya maigirira. Kaunti ya Nakuru, hakika siku ya leo tuko na furaha tele tele.
ya kwamba koti ya Nakuru imeweza kupatiana watu wa matatu ruhusa waweze kurejea katikati ya mji wa Nakuru. Na kama vile ambavyo mnavyoona matatu tayari zimerejea hapa, wasafiri wamefurahi. Sisi kama wachuuzi tumefurahi kwa sababu hata biashara imeanza kuinuka. Kipindi cha miezi 7 tumeteseka, wengine wetu wameweza kuenda hospitalini kwa sababu ya mambo ya akili. Sisi hatuna vita na governor, yeye ndiye ako na ubaya na sisi. Na sisi hata leo hii biashara ikianza kunoga tutamnunulia nyama. Sisi hatuna ubaya na yeye. Na kama hata anataka kitu kidogo tutampatia. Lakini aweze kuheshimu kazi yetu na kuheshimu wanabiashara wa Nakuru. Turona nturendia ni andu ni maranyo cai, andu ni maria mandathi na turona ona ni twaririe matumbo na ngima ni andu ni meuka kuria thaa 7. Koguo turakena muno tondu wa igoti guria tucokia guku tauni. Gavana wa Nakuru Kinyanjui yakinyiririe ngari cia matatu citigocoka gatagati ga tauni ni gukorwo ari na mibango mianduku ya gwaka stage ya kiriu na riu akiuria ruhonge rwa DCI gutabania uthuthuria wa aria mangikorwo magithondekera maratathi ma ngungo. Kahinda-ini gaka ngari cia matatu ciathamirio stage-ini 3 cia ihinda wa kamwira gwakwo thitĩnji ingĩ ona gũtuĩka nĩ makoretwo makiuga kũrĩa mathamiirwo ti kwega gwa kũrutĩra wĩra. No twĩ taũni nĩ tũrahotaga kũrĩha mbeca icio irĩhagwo cia kanjũ ciringi 2,000 o ngari. Thaa ici rĩ atumia mendagia cai rĩ nĩguo tũranyua cai. Thaa ici mekwenderio rĩu tiacoka rĩu nao nĩ mekũinũka. Na taũni ĩno rĩ taũni ĩtarĩ andũ rĩ ũngĩkorwo gĩa thaũ ĩyo ndĩgĩkorwo ĩ taũni ona ĩgĩtuĩka city ndĩgĩkorwo ĩ taũni. Wĩra nĩ ũgũcoka tondu biashara cia kioski nĩ cigũcoka, okorwo nĩ mũndũ wendagia wachuuzi wĩra nĩ ũgũcoka, okorwo nĩ mawĩra maya mothe manini wĩra nĩ ũgũcoka tondu twĩtĩkĩtie andũ rĩrĩa matatu ciroka taũni andũ mokaga taũni na magoka kwa wĩingĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ Gavana Kinyanjui erĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra mawatho merũ ma kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Aikari a itũra rĩa Makwa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie mateta mao makiuga kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩu makoretwo magĩikara nduma-inĩ thutha wa transformer gũthũka na kinyanagia ũmũthĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ndĩrĩ yoka kũmathondekera thitima. Aikari aya rĩu nĩ macakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri makiuga rĩu maraikaraga na guoya onjoria nini arĩa mehokaga hinya wa thitima nao magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara nene. Kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩu aikari a itũra rĩrĩ rĩa Makwa makoretwo magĩikara nduma-inĩ nene. Aingĩ rĩu macokereire matawa marĩa mahũthagĩra hau kabere kana mĩcuma na ũyũ tiguo mũico wa thĩna wao rĩu magĩteta kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Jane Ngigĩ aratarĩria atĩ nduma ya hũra hodi atumia marakorwo ũgwati-inĩ kuona rĩu nĩ hĩndĩ imaramari cigĩte na mweke wa kwagagia itũra. Sana atumia arĩa matarĩ na athuri na macingo mathatũ twĩ kuo tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno kĩrĩtwo ũrĩa warĩ gwake wa Njenga. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ kũndũ gũkũ twĩna ng'ombe nĩ tũrathimĩtwo andũ arĩa mokagĩra gũkama makamaga thaa 9 oima nja ũgakora mũndũ ũtoima kĩrĩko nake ena rũhiũ rwa njora gwetereire wamũrio nĩ kĩ arenda rĩ akora ndenda packaging ũkĩrĩkia kũmũria packaging nĩ ndũ akũhurĩtie na agakũrĩkĩria. Tukaba thaa 9 cia ũtukũ twĩna thĩna mũingĩ biũ wa guoya nĩ tondũ o itũra rĩrĩ ritũ he mũtumia ũrakorire mũndũ nja na tũgekwo maũndũ moru koguo twĩna thĩna biũ. Na to ũguo tu kuona kũrĩ na tũrĩa nĩme angĩ nao makoretwo makĩiya na kũnũha indo ciene. Tarũ hena ng'ombe twetarire kũrĩa na hakĩra na ti kũrwara. Mũthuri mwene ng'ombe arakori ĩhũrĩrwo mũcumarĩ wa injinya ĩkaingĩra ritho. Ndagĩtarĩ agereti kũmĩthondeka na nĩ ĩremete. Nĩ twanyitana. Rĩu aroigire ndawa ithire tũthĩnjĩrwo ng'ombe tũrĩe na thĩna wothe ũroka nĩ kĩndũ nguma. Tũrũme macio matatu tũrĩte gũkũ rĩu titwakona ihinda ta rĩrĩkũ. No rĩu nĩ rĩgerete ngero. Onjoria itũra-inĩ rĩrĩ nao no hathara maratara makĩria mũno arĩa mehokaga hinya wa thitima ta kĩnyũthi arĩa mohaga njuĩrĩ ene nduka hamwe na arĩa mahũthagĩra thitima kũhũra maĩ kana gũthĩa mahuti ma mahiũ. Thitima icio ciathũka kana rĩrĩa mbombo icio ciathũka cia maĩ mũndũ ũcio ũrarĩithia ng'ombe abataraga kũ deploy human resource nene mũno na nĩ ũndũ ũcio ona kĩrĩa arona ng'ombe-inĩ icio gĩothe gĩcokagĩrĩra hathara-inĩ. Ũngĩrora tarĩu transformer ĩno itũ nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte maita merĩ ma ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩserve na kuga maita merĩ ma ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩserve nĩ kuga ĩrahe
andu kana irahuthika hinya maita meri more fati gukorwo ikihuthika. Aikaria ya marauga ona thenge ya kuhura riboti wabici-inĩ cia kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power tauni-inĩ ya Thika na Gatundu gutire ikinya riri riratacukio. Ona riu ndona nio TV-inĩ ri ndikwĩona nona andũ aingĩ me haha ona arĩa me matũra ri matikwĩona, koguo tugakiuria atiriri Kenya Power ri turamahe mbeca tutahuthirite na niguo biru iroka nene na kindu tikiria uhuthirite. Ihoya ritu Kenya Power igwikiriro gia tumia sana sana cio ndagweta aria mena thina ti kumatha no ndi kumathaitha metikire tumoke guku batucokerie thitima tutirunduki turabatara. Aikaria ya riu ni moritie kambuni ino gutacukia ikinya ria naihenya, oho makienda atongoria a itura riri kuingirira niguo gutigirira ni maraheo motungata uria kwagiriire. Hadwini ha Kameme TV jitagwo Ngina Wawadirwa. Tugitigana na icio kuma Kiambu tuthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuri urimi wa thamaki kaunti-inĩ ino ni umwe wa urimi uria wahimbiirio matuko-inĩ ma tene, no indi arimi magicoka kutiganiria makiuga gutire na thoko undu umwe na kwambatira gwa thogora wa irio. No indi utiganu na urimi uria ungi urimi wa thamaki nduri wira muingi kuona ati riu arimi amwe ni mambiriirie kuhimbiria urimi uyu makiuria thirikari kuingirira na kumateithiriria uria mangikuria urimi wa thamaki mwena uyu toria Wainaina wa Kiarie aratariria. Ni mugunda-ini gwa Charles Chege mwena wa Mwea ya irathiro kaunti-ini ya Kirinyaga kuria akoretwo akiriithiria thamaki cia mithemba yothe na gucoka guciendia. Kaingĩ andũ aingĩ nĩ metigagira kwambĩrĩria urimi wa thamaki makiuga nĩ uri goro makiria na ningĩ wagi wa thoko. Wilson Maithia akoretwo urimi-inĩ wa thamaki kwa ihinda rĩa miaka 10 agĩtũtarĩria urimi-inĩ wa thamaki kĩbarũa kĩnene gĩkoragwo mũndũ akĩambĩrĩria kuona atĩ indo iria ibataranagia cirĩ na goro. Vincent Muigai Njoroge onake no mũrĩmi wa thamaki agĩtũtarĩria atĩ urimi wa thamaki ti wĩra mũritũ no ĩndĩ no nginyagia mũndũ ebange wega. Wĩrutanĩrie kũruta wĩra tondũ rĩrĩ o ta wĩra ũcio ũngĩ wĩra ũyũ ndwendaga rĩrĩ mundu ukiguta no ti morito tondu ungikora mundu warĩithia thamaki ciaku kiroko no nginya no ringi thaa 7 alafu tena hwaini wakiona riu ona ndunyitetwo hau mathaa maku ma kuruta wira. Mugaru na urimi wa mimera urimi wa thamaki ndubataraga mugunda munene amu no irima ria mai tu. Arimi a Kirinyaga ni ngumwira ni mukuheo support njega ni county na the national government na the association na nigetha tuhote gukuria thamaki wega. Muigai nĩ atarĩte mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria urimi wa thamaki na ono nginyagia matige kwĩiga kĩrathi-inĩ kĩa ũtheru amu wĩra ũyũ ũrabatara kĩo. Ũrĩa ena wendi wa gũkũria thamaki gwake ambe atigane na maũndũ ma thuti tondu wĩra wa thamaki ndũrenda andũ arĩa makoragwo makĩenda ũthaka mũno no nginya wĩime nigetha ũhote kũruta wĩra ũyũ. Nĩ mũrito no kaĩ wĩna marĩhi mega. No arĩmi aya erĩ nĩ akenu kuona atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũmatwarĩte wega magĩtũtarĩria atĩ ona thamaki ciao igĩragwo mĩciĩ-inĩ. Siendi nje ama kumarket my farm produce, samaki zote zinakujua pale. Hata in fact hatuwezi kusatisfy the market. Ann Kimotho nĩ abitha wa rũhonge rwa ũrĩithia wa thamaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria akoretwo agĩthomithia aikari ciĩgiĩ ũrĩmi wa thamaki agĩtũtarĩria atĩ nĩ mageretie kũrehe hamwe arĩmi a thamaki kaunti-inĩ ĩno nĩguo mahote gwetha thoko njega ya thamaki. Nĩ biacara njega tondu ũngĩ-compare na irio cia mũgũnda ta mbembe kana mboco menye icio nĩ fluctuateaga ũgakorwo he mũthenya ciĩna bei igũrũ thaa ingĩ ciĩna bei thĩ no mũrĩithi wa thamaki akoragwo ta mwendia wa nyama. Rĩu arĩmi makĩhinyĩrĩria thirikari kũgũithia thogora wa irio cia thamaki nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũyũ. Bei ya chakula ikilingana na ile crude protein kwamba kwa ile chakula ukikombea utapata ni pesa nyingi. For example zile companies zinatuzia chakula utapata hiyo chakula inahitaji kukuza samaki kwa miezi kama 8 ambayo tunaweza prefer iwekwe protein mzuri ambayo itakuza samaki kwa haraka na samaki ziweze kukua at the right size, stable size
in few days, like in 4 months, 6 months will be good. Urimi wa thamaki ni urimi wa hĩmbĩirio na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na arĩmi aingĩ magakorwo mahĩmbĩirie urimi ũyũ. No ĩndĩ o ũrĩa matukũ mathiaga, arĩmi makĩanjia gũtiganĩria wĩra ũyũ, aingĩ makiuga atĩ gũtirĩ na baita. No ĩndĩ rĩu kũrĩ na kamweneni kuona atĩ nĩ mambĩrĩirie gũcokereria ũrĩmi-inĩ wa thamaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Inaina wa Kĩarie. Thengio muno makiria wa Inaina wa Kĩarie niko kahinga ndaga ceceni ya Kameme TV ni rakiona uria ari kijana barubaru. Ni thengio muno makiria ni ripoti ya thamaki kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tugoikiria na tugicokereria tugukorwo tukiruga mwena uria ngoro ngikumenyithia uria bururi uregariura thiini wa mathako. Leo tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna. Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana, wamepata chakula. Na mimi kama youth naangazia ya kwamba kusaidia wamama ni chanzo kubwa, kwa sababu wao ndio walitubeba kwa tumbo. Lazima tumbo yao ishibe. Nimesema asante kabisa, juu hizi zitanisimamia muda mrefu, nitasimama vizuri sana. Najua saa nikiwa na hizi sitatesekata, nikipata 10 ni ya mboga. Mumefanya mzuri sana na mbarikiwa na mtukumbukange sana. Sisi ni watu wa mashinani. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550 *4# and get your copy today.